Mutino ndũhũraga hũti na rĩrĩa woka ũtũtigaga na ciagaga ũndũ ũmwe na maithori. Andũ atano kuma gicagi gia Giachai Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga marathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kirinyaga thutha wa kumomokerwo nĩ nyumba imwe ĩrĩa irakagwo. Atano aya mahonokire ciarera thutha wa thaitĩri ya thirikari nini ũndũ ũmwe na ya kaunti gwĩkinya harĩa mutino ũcio ũhanĩkĩire na mĩtũkĩ na gũcoka kũmathikũria marĩ muoyo na gũtuĩka marĩ na nguraro njũru. Hii nyumba bado iko na ukuta inatingizika. Tungetaka hiyo ukuta turumushe chini ndio tuhakikishe kwamba imebaki ikiwa safe, hata kama mwenyewe atakuja kusema tumeangusha, lakini tumeokoa maisha ya wengine ambao wameumia. Kuringana na ũrĩa ũgũtongoretie mĩhang'o ya kũmahonokia Joseph Nthenge gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mutino-inĩ ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu augĩte atĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki waki-inĩ wa nyũmba kaunti-inĩ ĩno nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino kuonekana. Watu ya kaunti na national government wataangalia kama nyumba ilifuata ile utaratibu inatakiwa ndio iweze kuonekana kwamba imepita ile kiwango kinatakiwa. Borithi no marethana na mwene nyũmba ĩno ũrĩa nginyagia rĩu gũtarĩ ũreyumĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.